Mwamukira ngeithi hwainyi uyu wa tariki 21 mweri wa 11 mwaka wa 2023 ni ngatho muno makiria borathie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV maya ni mohoro Matuuraini ni maingi tukuhariirie na reke twambe twamukire matemo ma mohoro. Mamwe maria tukuhariirie. Or people living on the land to live by December 31st. Andu aria mahutitio ni itwa ria igoti rigie mugunda wa eka 1,000 wa Kirima kugia na igutha inene thutha wa minister wa migunda Alice Wahome kuga thirikari ndire na mbeca cia kugura mugunda uyu na kumoria mathame mbere ya tariki 31 mweri wa December. People expect a government to fix a 10-year mess in 1 year. Tumezoea tu, tunayasikia inaingia na inapita na tunaendelea. Munini wa President Rigathi Gachagua guthie na mbere gukirira wathani wa miaka 10 wa thirikari ya Jubilee akiuga niguo urikitie bururi thina-ini wa mathiri. MCAs abugia kaunti ya Kiambu gucokereria cikaro ciao thutha wa gukorwo nja kwa ihinda ria mieri 5 na kuhitukia watho wa kigina guko makiranira kurutithania wira na governor. Utawari witu na njira ya cieko ni wagaki wa Muthoni ritwa riakwa ni Mubi wa Chege ni ngatho ringi ni undu wa unyitaniri waku na tukiambiriria. Thirikari ni iteterithitie ati mugunda wa eka 1,000 mwena wa Njiru guku Nairobi ni wa family ya muteti Gershon Kirima. Riu minister wa migunda bururi-ini Alice Wahome akiuria aria mahutitio ni itwa ria igoti marumirire watho na mathame gugikinyeria December 31 kwaga uguo marutururwo mari hamwe na mutumia wa Kirima Teresia Wairimu na ciana ciake. Wahome ugite thirikari ndire na mufango wa kugura mugunda ucio guteithiriria aria mehatikaine ya kumomorerwo micii yao. Gitao wa Wanjiko no ratuhingurira na ripoti ino. Mwana ya mugunda wa eka 1,000 wa muteti Gershon Kirima mwena wa Njiru kaunti-ini ya Nairobi nioete mwerekero ungi one thutha wa ministry ya migunda gukindira itua ria igoti ati mugunda ucio ni wa family ya Kirima. Mwana mutumia wa Kirima niwe Teresia Wairimu ciana ciake na mawakiri. Minister wa migunda Alice Wahome oigite mugunda ucio ni wa Kirima na kuorota turia nime ni kuhahama. The parcel of land reference number 6825/2 which is situated in the locality of east of Nairobi municipality measures 472.5 acres less a road reserve of 1.5 acres and is currently registered in the name of Gershon Kamau Kirima and John Gershon Kirima. Wahome oigite kuringana na maratathi na taito iria mari nacio mugunda uyu ukoretwo ugicenjia aguri kuma mwaka-ini wa 2029 na muthia kurikirira moko-ini ma Kirima. Minister ahinyiririe thirikari ndikuingirira ngucanio ya mugunda ucio na kuria aria makurirwo maitho ni umomori gukinyiria December 31 mwaka uyu mehariririe guthama. The judgment has given a deadline of vacant possession of people living on the land to live by December 31st. Other clarifications that we need to make as a ministry on behalf of the government is that we have received a lot of inquiries whether there is a possibility or consideration by the government to buy the land or to settle people who are living on the land. This land is about 1,000 acres. We have no such plans. There is no instructions to that extent. Oigite thirikari ndire na mubango wa kugura mugunda ucio guteithiriria family iria cihutitio. Riu magana ma aikari magitigwo na thiko 40 cia guthama kana kuiguana na family ya Kirima kugiriririo momori. So they need to go through the judgment very well and know what is your status there. As for tenants, I think it's a matter of looking for another
for another house if you are a tenant. thutha wa mũcirithania S Okongo wa igoti rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie gũtuithania mũgũnda ũcio nĩ wa Kĩrĩma tarĩki 23 mweri wa 10 mwaka ũyũ, ambunge Ronald Karauri wa Kasarani na Babu Owino wa Embakasi East mahinyĩrĩirie mũgũnda ũcio tu wa Kĩrĩma. Unless you have engaged the Kirima family, as of now, the record shows that you may be falling into a trap of fraudsters who do not have a clean title. Macira matiganĩte nĩ mambĩkĩtwo igoti-inĩ rĩnene kweheria itua rĩa aikari kũrutũrũrwo ũndũ ũrĩa ũtahingĩte. There are guys that have been running to court really to try to pursue the process of appeal just to keep on antagonizing the family. But we are here to dispel that we are not part of that team. The direction that we've taken is that direction of having a negotiation with the family. Wahome nĩ ikĩtie ihoya kũrĩ Akenya gwĩthema tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩiya na kwendia mĩgũnda yene. Since I came to this office as the minister, there is a fraudster who is using several phone lines, and she's calling herself Alice Wahome, Cabinet Secretary. Ngeribotera Kameme TV, Jeta Gĩtaũ wa Wanjiku. Na tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo, maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE nĩ matanyĩtwo kwanĩrĩrwo ihinda o rĩothe kiumia gĩũkĩte, nao nĩ kũringana na Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu ũrĩa ugĩte mĩhang'o ya kũmark igeranio ici nĩ ĩrĩkĩrĩirie. Machogu oho akiuga mbere ya mambura ma thigũkũ ya Christmas, aciari nĩ magakorwo mamũkĩrĩte marũa ma kũmamenyithia thukuru cia secondary iria ciana ciao matanyĩtwo kũingĩra kwambĩrĩria mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE mwaka ũyũ matanyĩtwo gũtiriha mĩaka 38 ya mũtaratara wa gĩthomo wa 844 thĩinĩ wa thukuru cia mũthingi. Ũyũ arĩguo mwaka ũrĩa arutwo aingĩ mũno marandĩkithĩtio gwĩka kĩgeranio gĩkĩ. Arutwo 1,415,315 na 315 nĩo mekire kĩgeranio gĩkĩ ciumia 3 hĩtũku, na rĩu mĩhang'o ya kũmaka igeranio ici nĩ ĩrĩkĩrĩire. Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu akiuga maumĩrĩra no marekererio ihinda o rĩothe kuma mũthenya wa rũciũ. We have done the marking, it is finished, and we are going to release the exam, the KCPE exam, anytime next week. Machogu augĩte kwanĩrĩrwo tene kwa maumĩrĩra maya nĩ gũgũteithĩrĩria aciari meharĩria-inĩ ma kũingĩria arutwo thukuru-inĩ cia secondary kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. We will also be able to conduct the Form 1 admission before Christmas, such that the parents can be able now to prepare their children to join Form 1 early, at least the 3rd week of January. Mwaka ũyũ kũrarĩ na ciĩko 6 tu cia igeria rĩa wĩici wa igeranio cia KCPE, ciĩko 46 cia igeria rĩa wĩici wa igeranio cia KCSE na ciĩko 147 cia arutwo kũnyitĩkana na maratathi matetĩkĩrĩtio ceceni-inĩ cia igeranio. We are 99.9 perfect. So what we are going to give the country this particular year is credible exam where integrity has not been compromised in any way. Machogu nĩ ateteire mogarũrũku marĩa marakinyanĩirio nĩ kanjũ ya igeranio nĩguo kũrigĩrĩria wĩici wa igeranio, akiuga matirarongoreirio thukuru ĩmwe kana gĩcigo kĩmwe gĩa bũrũri nĩguo kũhahama marks cia arutwo. The rules and the regulations we are following are countrywide. They are not targeting any given individual or any given community or any particular county or any given school. Igeranio cia KCSE itanyĩtwo gũtirihwo kiumia gĩkĩ na mĩhang'o ya kũmaka yambĩrĩrie orĩo. Mwaka ũyũ Ministry ya Gĩthomo ĩkiuga nĩyongereire ceceni iria igũkorwo ikĩhũthĩka nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩno. After we finish the exam on 24th, we are also requesting our examiners, they will be able to come. We have increased the number of marking centers around Nairobi and the areas around, so that we are able to start
marking KCSE. Ona gutuika mihango ya igeranio nitanyitwo kurikirira o wega icigo-ini imwe cia bururi kurari na nditi kurumirira mbura nene iria kuretwo igithie na mbere. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa. Nĩ ngatho Ngina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie oro hanini nĩ tũracokereria na riboti makĩria, ndũkehere mĩtambo-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.